has hit a windfall in the most unlikely of ways. Yes. Gikera ri kwao ni haria hetagwo kiawara haria kieni. Yes. Kwao ni kuo kwa mucie kihumo. Ndio. Riu Kelvin gikera ri he minji mere ya ucemania na orogu ai guku Nairobi ino aikorwo na nduthi guku ndio arimagia na nduthi arimagia na gatho nduthi no gatho igua mumo meta shinki yes leo katika pata sirika tondu ya Mungu ni mengi ya kuku ni mayai ri he mũirĩtu ũkoragwo agĩtũma Kelvin oro ũguo errands na ti mũirĩtu oro ũguo tondũ maikara haha hetagwo rĩrĩ Spring Valley na haha rũgongo wa Kĩrũngi ndio hatigĩikaraga andũ oro ũguo ndũngĩthi kĩhingo-inĩ hau kũria sonja kana mũndũ no nembe ndicita ndũrĩ handũ ũkona handĩkĩtwo to let vacant nĩ ũthi mĩtandao-inĩ kirore yes ni undunga tege ikara ko kuri Spring Valley yes etagwo Sylvia yes Sylvia na ni maikarite bega pio pio acho na matie January north acho mess they are always in December all the time yes okay okay tuka graduate ri ithe ni makagurira kari ya gwetha wira akari o kanini Discovery 4 ate Discovery 4 ne Discovery retaga kari tiga ule wakiugia ni gagwetha wira muigetu ndakinoge muno ate ya showroom lui okay leule as fate would have it muigetu uyu ri using very layman's language ri aragwa na Kelvin aramnuki aramufiro Ogiono guo Kelvin ni njamba gikio. No, he's a very interesting young man and he has a sense of humor. Nani a compliment his lack of money. Ndũngĩkĩaga maũndũ mothe. Rĩu afiro Kelvin ri nake Kelvin ri aramũfeel rĩu nĩ marafirana yes they feel each other na makoretwo mena ndũgũ we ehithe no rĩu family ya mũirĩtu ya Sylvia ri nĩ marĩkĩtie na makoretwo ndũgũ ya kĩwĩra rĩkĩrĩte wĩra tondũ nĩ okaga gatirania nduthi hau ũgatuka aga guthukuma na nduthi ĩyo ri kuma ikara Spring Valley noyo ya mũmwe ĩtĩkĩrĩtio kũingĩra na mũirĩtu nĩ waheanire gate pass ũyũ ndakanaruga Kevu ndakanagirio kũingĩra rĩu Kevu akinya hau eragwo twa helmet ni wewe Peter rĩu family kũrĩ tũrũĩte na ndũgũ ĩyo mũno tondũ you know everyone has their dream the family dream Sylvia witũ ri akahikio nĩ ng'ania tũgĩcirĩria kana tũngĩenda thiũ nĩ marakĩigua hope ciao itubĩtio it happens korwo hũraga Trisha Yearwood aragĩrĩria she is in love with a boy yes no le ure thutha wa mbara nyingĩ ri nake mũirĩtu nĩ arũgamĩte na Kevu biũ akasema ni wangu na sibadilishi nginya agathurete ni kũra mũciĩ haha ti hahũthũ wendo ũcio nĩ ũthiangĩte ikĩro rĩu thutha wa kũhũnga advice kũrĩ itonga wenzao na family ri nĩ monete metĩkĩre Kelvin but with a caveat mamu empower mahane thirikari meke kĩndũ gĩtagwo youth empowerment rĩu nĩ makĩrĩga gũthi kũrĩa gwagĩkĩra ithe wa Kelvin makĩmenya ũrĩa kũrathianga na marangie maragĩkora kũu Kĩawara ithe mũthuri ti Gĩkera ri matikaire wega tona kĩamendeirio o kanini ya kĩndũ 50 by 80 yes nĩ makĩrutĩte mĩtaratara ya ũrĩa megũkĩria family ĩyo ĩkuakuĩrĩrie kũrĩa mũirĩtu areka atĩa kũrĩa mũirĩtu wao aragĩtanja kũhika yes rĩu Gĩkera kũu ndaranyitĩka itũra rĩu nĩ mũrakĩmenya
Mũnyaka witũ na no ndĩkĩmwĩra Kelvin arĩ mwana wa kĩĩranĩro nĩatũreheire mũnyaka na nĩngwenda nyambe njũkĩrĩre mĩario ya ũkwitũra atĩrĩ tũraracĩrio mwanake ndũrĩ waigua kĩracĩrio nĩ andũ a wendi mwega na ngoro theru tũtũmĩirwo nĩ Yehova nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuona hĩndĩ wa mĩaka ũkĩte gũkũ maratuonia nyamũ yetwo BQ ĩyo nĩ ndũ nĩ bill of quantity nyũmba ĩyo ĩrekirwo mathabu ĩtambĩtio tiria mũrũgamagia King Post ihinda rĩrĩ tũraria nawe gũkũ tũrigainie na kabuĩ nĩ mũgũrĩre kaigĩrĩ na ngaheo taitũ athuri haya gĩkara kũrĩtonga nĩ ruo rũgano rũu ndĩramũhe nĩguo ndĩramũrehaga ciama na morirũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrathiĩte mũiganania ndirakũra nĩ njĩkĩirwo na mũthikĩrĩrie wega tondũ inyuĩ mũtigĩkĩnjĩtanĩra mirioni 4 ndamoria kana nĩ cia mwaka maranjĩrĩe nĩ cia contingencies kiugo kĩrĩa kĩrambire kũhĩnga no nĩndagĩtarĩirio nĩ mwarimũ arenda andũ acio nĩ maugĩte nĩ megũtuoya kĩmaica tũkĩaria ũguo nyina wa Kelvin ena thabarĩ kiumia gĩũkĩte nĩ aratwarwo Turkey koguo mathani nĩ atũreheire itonga cia Nairobi ya rũgongo maugĩte they will do everything possible kuoya mũciĩ ũcio na makĩrwo mentioned nyũmba kĩrorerwa nyũmba ĩyo na ndĩmuonie mbica ciĩ thimũ-inĩ sorry ĩno ti ĩrĩa mũmenyerete ndiaiyũretwo S20 mũmenyerete na gatururu Ngai nĩ anjenjeirie vairo harĩ ũrona icio nĩ embassy bagiti iwaranjia cia biruta ũndũ ũrĩa ndĩramenyire nĩ matikambe gũtwĩkĩrĩra rũgiri rwa thitima tondũ nĩ marenda ũguo tũtikaharane na itũũra tũmenwo nĩ ũru mũno ngui ya mũndũ ĩngĩũka ũrũme wa yewe kue Kelvin has brought good tidings at home. Never. Yes. Nĩ mũkĩnjũke wega tondũ nyũmba ĩno ya mabati tũkũmomora ndaya kũmũgayania mũndũ merĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Peters Kenya.